Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũraria ndeto cia Seneta Mwamure Karen Nyamu na nĩ athekia andũ akiuga nĩ arenda kana kangĩ kana kana karĩa araugaga gũkorwo karĩ ka mũico akorwo akĩhinga chapter ĩyo ya kũgĩa ciana. Karen Nyamu akorwo akĩhe fans ndeto ici kũgerera Instagram page yake. Karen Nyamu nĩ nyina wa ciana ithatũ, tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe, na hamwe na mũini wa nyĩmbo cia mũgithi wĩtagwo Samido ni aciaria ciana ciake igĩrĩ. Ndeto ici cia kũgĩa kana ka mũico Karen Nyamu aciaria rĩrĩa gũciaga mbica ya ka last born gake akiuga having a baby in your home is life biggest blessings. Akiuga I need one last one nifunge mchezo. Fans a Karen Nyamu ni makorwo makĩihũrwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa ndeto icio cia Karen Nyamu cia kũgĩa kana kangĩ, nĩ gũkorwo ica ikuhĩ tu nĩrĩo arakorirwo akĩrathimwo na kana gake ga gatatũ, na ica ikuhĩ nĩ hĩndĩ ya campaign cia kũingĩra gĩthurano kĩa August 9 mwaka ũyũ wa 2022. Koguo it's not far from rĩrĩa akorirwo akĩrathimwo na kana gake ka gatatũ kana karĩa thaa ici nĩko ka mũico, no arauga bado ni arenda kuongerera kangĩ, na fans ni makorwo makĩmũthaitha makĩmwĩra a make sure kana kau gake ga mũico ga gũkorwo karĩ gake na Samido. Ririkana Karen Nyamu na Samido marĩ na twana twĩrĩ hamwe, koguo fans ni marakorwo makĩra Karen Nyamu make sure kana kau ga gũkorwo karĩ gaku na Samido. Tukiuga all the best to Karen Nyamu na iroto ciake irohinga. Tũgũkinyia ndeto icio hau, thiĩ na mbere na gũsubscribe, tucamanie in our next video.